Na mwiroreri mwende ori ngiga kunyita ugeni ni ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira mathaga maitu na muthenya wa umuthi ithaga ritu ni Bishop Stephen Gaciego niwe muhunjia munene wa kanitha wa Christian Harvesters Church agitutariria maingi mamwigi na tugicokereria ni ndakorwo ndagweta hau kabere horo wa thukuru twire thukuru weciriria ate kwambiriria thukuru cukuru wa Bright Morning Star Academy ni hindu wina miaka 7 kumana twambiriirie tondu twambiriirie kuma kirathi kia mbere turathi tuhaicite na wambiriirie in a very simple way tukigwa we want to give back to the community ona tukihunjagia horo wa Ngai ri we still have the society twina andu mangienda guteithio cukuru witu ona koni turihagia mbeca we are very minimal. The agenda and the vision of Bright Morning Star Academy is not to make money. It is to help the community. Twawambiriirie na ciana nini muno. I think there were about 10 or so. Kirathi kia mbere. Kirathi kia mbere. Na nituthiete tukurite o kahora. We are not exactly for business. We feel we have a responsibility as a church to reach out to the community. Ningine twendaga ciana ici cioka ri ona cio igie na muthingi mwega wa Ngai. Kwoguo in our school ni kuri na time ya ciana kurutwo horo wa Ngai. Na ningĩ rĩu ona ciana cia gũka environment ya kanitha ri kwina discipline. Na walimu aitu nitumikaga sure they are well Christian established. Kwina mogaruku marendekithio ni thirikari makiria megie gucenjia mutaratara wa mathomo ni gutigirira mwana ndarekirirwo kiria kauma nakio thiini wa kigeranio kiria geka class 8 kana form 4 no ni egwikirwo maundu maria mangi mari thiini wa kihio iria ri nacio hihi we kuringana nawe urona mutaratara uyu hana atia na ta thukuru Bright Morning Star mweka atia niguo gukinyaniria mutaratara uyu ithwe muoroto witu ri ni mwana ona uma cukuru akagia na future. For an example, goko ne children's home. Na haria twina mwaka weho. Mwaka ucio ri twambiriirie kuma kirathi kia baby care ginya kirathi kia mwisho kia class 8 na admission block. In our planning, ni turenda guthondeka carpentry, ni turenda guthondeka mechanical engineering turute ciana mechanical, ni turathondeka tailoring. Na tukothi tungi ginya twa guthondeka njuire nigetha ciana iria turaruta iria ikuremwo ni guthie na mbere na githomo kia na iguru tucitware ku tondu ni turenda ku make sure mwana uyu ndarorira guku society ini tondu ni turathie kuona ciana ima ni cieka 8 ni ciaka guthie form 4 ona ingi cieka form 4 ni cia guthie university ikorira guku tugicirie no agweto horo wa mucie wa ciana cia ndigwa na nikuo turi wa wambiriirie tena no ni ciana muthemba uriku cie guku ti kindu sincerely ndathondekete no ni ndathire mathiko haria shirika mari akwa muthuri agikua mbere na thutha wa miaka 2 mutumia agikua riria ndathire guthika mutumia twana twake tutatu twatigirwo kaburi-ini tukirira tutari mwene na ngiuria niki kirathi na mbere ngirwo the extended family gutire wina will yaku yake ciana icio ngikira mutumia wakwa tutigitiga ciana mbirira-ini ciana icio tukia tugikira ki tukira mutoka tukiinuka nacio ciana icio tukiambiria gucimenyerera tuthiete uguo ri our different churches gukigena twana nide to orphans na kage kena muciari umwe na ni anebo tukiona kwina thina ria twarorire uguo ri tukiambiria guteithia twana tu twiku turi okuria turi but later andu aria twatumagira mbeca ri makiaga gutuika ehokeku tukatuma nguo ikendio tukatuma mbia cia bithi ikakuriha bithi hau niho tugitua itua leke twambiririe mucie wa ciana tucire hamwe tucihe githomo tucihe muturire mwega tutuona igikura
na niguo twathire tugikombora mucii haria hetagwo Mwiki tugikombora mucii wari na rumu 18 na tugitura ciana icio kuu ni twagithire uguo no ndu wa gukomakia ni ati wona wahingura murango uge ni wambire children's home ndumenya kuria ciana ciumaga riu tukiambiriria mucii hau wina ciana 12 mucii ucio ugithii ugikura mwathani agituteithia tukimobilize makanitha maitu matuteithie tukimobilize arata tukimobilize mwathani agituteithia kuma wa gukombora niguo tuokire guku turi hari Kamuru mugunda ono wa eka 3 tukigura mugunda uyu na slowly tukiambiriria gwaka na mwaka wa 2010 niguo twahingurire mucii uyu na hindi yo tukihingura twari na ciana 22 ciana ici ni irathiete igakinya 42 tondu ithuĩ twĩkĩte ũguo we are very strict tutioyaga mwana o ũguo wa mbere our vision ni mwana wa ndigwa mwana ũtarĩ aciari no rĩu nĩ gũgĩthiaga ũkona kũrĩ angĩ mena mũciari ũmwe and it is ndangĩhota na angĩ nĩ sickly tũgakĩoya rĩu rĩ kuma hĩndĩ ĩyo tuoire ciana icio Bwana Njoroge ciana nĩtũthomithĩtie kũrĩ marĩkĩtie university twĩna engineer twĩna mũborithi twĩna angĩ mararuta wĩra wa IT twĩna angĩ mareka mabiacara maumĩte kũ we have exited about 21 kids iria ikũrĩire gũkũ igacoka igeka atĩa igacoka igathiĩ na rĩu right now twĩna ciana arĩa me gũkũ nĩ ciana 30 no rĩu ciana 10 cirĩ macukuru twĩna ciana kũndũ Moi Girls Kamango twĩna ciana kũndũ gwĩtagwo Wahũndũra Murang'a Secondary twĩna ciana cukuru zitagwo St Mary kũrĩa Nyeri twĩna ciana cukuru ĩngĩ EU moja ĩtagwo Peter Kipkosia Secondary School na rĩu twĩna ciana airĩtu erĩ mararĩkire class 8 aya angĩ nao marĩ primary maragĩthomera gũkũ primary hitũ indo cia guthomithia ciana ici makiria ici cie ma secondary cirauma kũ akorwo nĩ kũrĩ ũndũ mũritũ njuĩrĩ ici ciakwa rĩ nĩkĩo irathira na ihenya tondu tene nĩ kwarĩ na donors no in our society wona weka kaundu andu moneta marafaulu kũgĩaga na ngĩ mekwenda gwĩka ũndũ ũcio no matiwĩkaga na roho ũrĩa wambĩrĩirio some are making children's home to be their income rĩu kwoguo nginya donors arĩa marĩ kuo rĩ rĩu matitũraga na donors they are very strict ũmũthĩ kũheana mbeca wonaga dono gũkũhe mbeca mweri ũyũ no agakwĩra ũngĩ ndigũkũhe rĩu kwoguo nĩ kwĩhũrithania Njoroge nginya na gũkũ society-inĩ to make a children's home running nĩ very difficult no njuge atĩrĩrĩ God has been faithful makanitha maitũ acirika aitũ nĩ merutagĩra mũno tũrĩ arata aitũ gũkũ ta rĩu ndĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mwega mũno that sister nĩ ndĩmũrathimaga oire ciana 2 agĩthomithia kuma form 1 nginya university nĩ irarĩkirie angĩ nĩ megwĩka mwaka ũyũ na angĩ nĩ maragraduate agĩcoka akĩnjĩra mũtungatĩri nĩ ngwenda ciana ũnengere ciana ingĩ 2 bright I want to go to them up to university rĩu icio ciĩ St Mary Nyeri ithomithagio no mwarĩ wa ithe witũ ũcio nginya irekia gĩthomo within the country twĩna andũ maratũhe ciaka nĩ ndĩmũheaga 1,000 ndĩmũheaga 2,000 na ithuĩ kĩrĩa tũrakĩona kanitha-inĩ na rĩu ningĩ tũgakĩona atĩrĩrĩ ona ithuĩ gũkũ home tũgerie gwĩka maũndũ mangĩreka ũndũ twĩna ng'ombe ũngĩrora harĩa hena ng'ombe cia iria ũguo nĩ kuonania tũtigũraga kĩ tũtigũraga iria twĩna mũgũnda tũtigũraga mboga nĩ kũrĩma twĩkaga atĩa tũrĩmaga ũngĩrora haha rĩ hena borehole ĩyo mũtiethaga maĩ ma ngarama tũtigũraga maĩ na nĩ ithuĩ tũrahe community maĩ haha nĩ tũtambĩirie andũ maĩ makarĩhaga mũico wa mweri rĩu that is how we survive little support from different donors and our own income na ciana igathoma na rĩu ningĩ reke ngwĩre we have a wonderful society andũ a Kenya nĩ andũ ega mũno mangĩmenya kũndũ resources iratwarwo the right way they are ready to support ta rĩu ũngĩthiĩ thitoo ya ciana ĩiyũrĩte irio ti kũgũra nĩ andũ kũrehe every weekend twĩna aciari mokaga ũyũ akarehe mbĩrũ ya mũtu wa ngano mbĩrũ ya mũtu wa ngima ũcio akarehe mboga ũcio akarehe waru niĩ na niĩ mwene nĩ nĩmaga kũrĩa Nyandarua
tarau ndina makunia 40 ya bebe ndiragethire na iguka koguo it is not like I just depend on others nina ni mekaga sure ni ndirarima tondu ino ni responsibility ne muno ya mwana uyu kuriaga o muthenya ingine na basically ni irathi thibitari age mena mathina yani it's a very hard thing to learn. Turi hau mundu ungikorwo hina gakiri gake kana na kindu angienda gukuteithia ni undu wa ciana ici agikunyita atia kana agikukora riu ri mundu ungienda gututeithia ours is open. Tuna website morningstarchildrenshome.com no athi ha website ine ne kuona letwa ria shukuru Morning Star Orphanage ne kuona bengi irio hau namba cia bengi mundu ungienda guikia bengi na details citu ne guciona hau koguo mundu wa wendi mwega na ne ngumera tu wira oti wakwa wira ni witu ithuĩ twi haha tuteithie ciana ici na there are different kids here kuri cia kurirwo ni manyina itiri nginya andu ao ona matiuĩ ku kuri matura guku tariu ni kuri ciana iceri tumomire guku ni mathie na magiciara riu ndetiro cucu na itakinyete gutwo cucu na ciana icio no ni njikaga atia roraga no ni ndoraga koguo ni wira muritu haya ni undu wa mundu utari na hii no hoti wa kuingira website ini ri namba ya thimu tukirikia mundu ungienda kuhura thimu kana umuhe direction ndimuhe direction mundu ungienda guka ona mundu ungienda ona gutuma tu mpesa no okay ni namba yakwa ni 0722 510 663 na mundu ungienda kutucerera turitura riri akamuru stage 26 Morning Star Children's Home okay ni gutukora mundu ungienda guthoma na ithu kanitha witu ona guku ni kuri kanitha mundu acerane ukora kanitha guku na still kanitha witu munene we hara umoja tu akwena Busara Primary School Harvesters Christian Church hau ni twina kanitha no hono twina shukuru uma class baby care ginya class 7 ona mundu ngenda kurecia na gukamuru twina shukuru haria ina kuma baby care ginya class 7 ni ngatho cia mwanya ni undu wa mahinda maku na hii niki gutongoragia na ciugo igiri niki gutongoragia muturire-ini wako muturire-ini wakwa ni ndongoragio ni ciugo cia Mwathani the grace of God is sufficient wega wa Ngai ni kuiganite thengio muno amen na thengio ni undu wa itemirira ranyita gutwarithia bururi na mbere ona guteithia ciana iria itehotete na ningi kuhunjia kiugo kiega kia Mwathani mwiroreri wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na Bishop Stephen Gaciego niwe mwambiriria kana muthikafu munene wa kanitha wa Christian Harvesters Church guku bururi-ini na ningi niwe mwambiriria wa thukuru wa Bright Morning Star Academy na ningi mucii wa ciana cia ndigwa wa Morning Star Children's Home uri mwena wa Kamuru ni njitagwo Njoroge wa Kimani ngakwira kiria kinini uri nakio no gituigane ithuothe ungikihuthira uria kwagiriire twenyurane kanini na wa kanene utuku mwega.